CLB license number 428. Ni wega muno ni guthi na mbere na kwirorera Inoro TV tafarire no Inoro rucini tukorehagira na Njoroge wa Githiji no rutha rwa thiko 10 nikio rona Benjamin wa Ngare wa Inoro FM agiuka tukamuramura nake magatheti twarikio guo agathie radio-ini na ninga gitigwo guku na ageni nawe mwiroreri haria hothe uri rucini rwega turari uhoro wa wigithia ndeto iria Kamau akang'etha tangeria cithirane atari na aria mateithagiriria andu kuigithia na akoretwo wire-ini uyu kwa matuko maige na mundu utongoragia kambuni iri na wigiririki hakinya ni uhoro wigie kuria indo njega cire cia wigithia ndiraria uhoro wa Fred Kahura murugamiriri kana mwarugamiriri kuma gwa kambuni etagwo Golden Dream Land and Properties Limited ari goko mucioyo wa Inoro TV atwire mawega matigarire ko. My brother Fred Kahura, yes, good morning na karibu sana. Thank you very much. Inoro TV. Good morning to you too. Good morning. Yes. Nuko no rio kuma. Ngai mwega. Ngai mwega. Uko salama? Niko salama na shukuru. Ndake gatha Ngai. Ona Ngai gucokeria ngatho. Gacokeria ro media ngatho. No rucine ngatho. Na makiria moto gacokeria Ngai ngatho. Ni undu wa mweke na mahinda. Kama uria twirigaine twatanyire tukona na ringi. Na kama kinyarira maundu macio mothe ni Ngai. Koguo ngumo no goci ni kuri Ngai. Ngai gwa ndikite rucine ro muthi. Na Ngai gwa ndi mukenu muno. Na Ngai ndi musanja muno todo wa Ngai guturokeria mweke uyu naguo mweke uyu nacoka atwe thini Inoro rucini ri na ithu tukubanga tumenye kana tukwageria kana tuguthukia na nikio turi haha rucini ro muthi ne tuko tukihe mwiroreri muigithia direction ya muthenya wa rucio toraki guthirikana yo rafanga neguo toraki guo kumone marangathira kumone mareka ati na ti kwangathira ndo akindu kingi neguo ko gutare kuramba kinira neguo maundu macio motheri neguo Kahura heno ndo woiga njetikiria kodeke muno ndi gutarwo woiga ati Ngai agatuhe mweke take nguri atiriri Ngai agikuhe mweke ufati gwika atia na mweke ucio Ngai akuhete mweke ucio wi wake Ngai akorahura rucini ni tondu wake niki giatuma hwae kwi matano okira no we ni wokira ugwiciria Ngai akorahura niki namba mwe kama wakang'ethe ndegi ndo akuri kiu tondu wa mbere Ngai ndarikitie nawe nice hamwe we no ndutekite we no ndutekite Ngai arenda wike we ni itemi uri nario thini wa thino yake na nduru urarikia na ritire yakinyanira nikio akuhe mweke ucio na akuhe hinya ucio na akurokeria ugima mwega wa mwiri kama wakang'ethe ni kuri andu mokirire mathi thibitari ni kuri angi makomete thibitari-ini tigukorwo ateithio turi agiriru muno tigukorwo ateithio ona kunyihanyihirwo manyihanyihirwo tondu maundu mothe mubangi ariho no na ithuĩ twi mwona uyu ngiri nake Ngai areka tu tuthacieke tu areka tu citukinyirire atuhe mweke ucio atwira ndakuhe chance ino uthukie kana wagerie na reke ngure kama wakang'ethe gutiri kindu kiega ta opportunity tondu irokagirio mutheni na gitonga irokagirio mukia na mundu uri irokagirio kundu kwi ngari na kundu gutari no uria ugwikana mweke ucio ni kuri mundu kama wakang'ethe ugukira ngari yake ihuire maguta no gwikinya hwaini ngari yakorwo hihi for example amiendetie na akorwo ndari kindu ahota kumeria tau nirwe na andu aria maigagirira ahota gukora mundu aigirire mubira akaigira ngari umenye ahota guthii na mundu ungi bandu mwona uri ungi koguo ugu nugu mweke ukorwo hana taririri it's like ni kandi ndaigua Benjamin wa Ngare igwa atiriri muthuri ucio ndi mutiyite tondu wa kuretwo na rutanie na kunyumirira thini wa matuko maria nie ngirire gukorwo thini wa media ati aheo scorecard no scorecard ya Ngai heana hwaini tondu arikio kuhe opportunity ri areka orore ni ati ugwikana opportunity yo so akurekerie tu wega wake thayo wake na favor yake tondu kama ukutiri kindu kiega ta kindu gwetagwo gwitikirika ihinguraga mirango kama uni uri wathie mukawa kana handu murango waku no kehingura
nä kå rä wa gå tirä ka tarä wa gå ka twatindä ka nä harä å ngä å kuonaga å kehingå wakwä rä å kehingå å guo nä guo bebe korwo hana no å hingå ragä ra andå mena tai kana nä må ndå na mä kayo ndä kä oneka å guo kå rä kana mbundu aci no å hingå ke wa bypass wa mbundu aci ndå ngä hingå ka no rä rä nä kå rä å ngä thä inä wa mä rango oro ä yo na nä guo må tå rä å koragwo hana må tå rä å korwo ihå mä rango na må tå rä å korwo hana opportunity is according on how you knock haya ringa nä guo na må rango nä å kå hingå ka good thengio kä ngä tondå nä å ngenagia nä nyonaga å gä tå mä rä ria må no na ngå cia må thenya å mwe nä å rä tå ka inspirational speaker thaa ici kahå ra mwä roreri aratwä rora he må ndå kuä te ngoro he må ndå geretie maå ndå maingä makafail he må ndå ona ta å guo twaigua andå matarä two mä cara mä eri ä rä he må ndå å raigua rä u tekå give up sure ta må mä rä rie na njä ra nguhä må no ingä rwo kå mwä ra atä rä rä kamwe kang'ethe rå cinä rwa må thä atä wa mbere abocokä rä ngai ngatho tondå ä muoyo tondå arä marä å kiri-inä matirahinyä rä rä ka na gå tirä ndå ramathä nia wa kerä wä hinya tondå må thenya å mwe nä å kä aga na reke ngwä re kwamå kä a nä kå gä aga kä ndå na kwamå kä a ngai nä okaga kamå wa kang'ethe we are subject kana ithuä twä mawä ira ma å rä a ngai ekaga angäkorwo nä ithuä tå ikarä rä te ici rä ndaigua å kiuga nä å rä na athamaki athamaki na wauga anene arä a å racera nao no acokerwo media ngatho tondu kamau akaithereke ngwire riu uguo niguo muturire ngai ukaga gicenjagia you see ni kuri andu ingi muno mai thini wa ro media niguo no we ngai kwete mweke ucio niki ni ro kiru gitagwo gwitikirika wa keri tondu nduri wakua ngoro na ndwakwire ngoro kamau ti kuga ati because of where we are we don't get challenges we don't tutigeragira mathina uria twikaga ni atiriri we camouflage ni gucenjia kana korwo tukimenya thina uyu ri urenda gutubundithia ate because anytime kwagia thina thini wa muciri we ni we woyaga itemi ria kwenda gucenjia muci ucio wanyu riu kama wa kang'ethe ni kuri andu kwao gutari kindu na ni kuri gwito and you are witness gwito gutiri orona ki also according to your family we ni we wokire wiri kimenyithia no kwari gibau gia thina what about today omothe ni kuhe bao ni ngarure iri yari yathi nayo kia ikigarwo ni undu wa mwana mucio utu agiuka ngai akimuhe mweke nake mwana ucio amenya mweke uria heo ni ngai ri akigarura kwao and that's why I want to encourage my brother my sister muciari uri haria uritwo ni hinya ni undu wa mwana wake ni undu aratumira dawa cia kurevia kuri mundu wi haria kama wa kang'ethe utarihitwo mucara kuri mundu wi haria kama wa kang'ethe ataramenya arehe ciana ki fatani atiriri no arokerio mwe ndogakue ngoro he muthenya ndiacemanirie na mundu mwe kuma na guku Taita ni toragia githweri no aranjuria atiriri Kamau ikitu munaita mugundani nini sikia tu mugunda ni nini na kwa nini wakikumu napenda mugunda nyamura mugunda ni shamba leo tatwira migunda iko thegio kama wa kang'ethe na kuri ndagika iria cia kustatara one ngoda o thini wa second miro igire tu o ndeithie na karamu I know very well ni uri turamu huthira kau ka opulence governor Gogoyo no kwenda gicuhi gicuhi kira gicuhi yes ni I got to complete and you know it is matching with the interview also Nebio ndo ngai ni uthite ni kurianira na thamaki kore ndo mo koshi kurianira na thamaki na nikerene na aria marianagia na thamaki tikio tukira rucini ro muthi ndo ngona kengai uria nyitinagia maundu ni kamwa kang'ethe wakorwo wanjuria mugunda niki na reke njuge mugunda ni tiri na teri uyu kana mugunda kindu kia mbere kana mwambiri wa mugunda ni ngai njitikiria nyambe njire mwiroreri muigithia na nyambe ndimucokerie ngatho aria Kamau wa Kang'ethe metikirie gutwaranaga hamwe na ithuĩ Kamau wa Kang'ethe ni kuri andu makorwo matwitikitie oro uguo aya makiga ni ngwenda gukorwo ngiambire thabari ya kugithina kambuni ya Golden Dream and I'm here to satisfy and I'm here gwikira kirore na gwikira wira ati Kamau wa Kang'ethe at no any time gutire ihinda ona rimwe muigithia mwiroreri wa Inoro rucini agaconoka ni undu wa kugithina kambuni ya Golden Dreams
Land and Properties Limited. Golden Dreams Land and Properties Limited nea ndete tamurugamiri munene ugwito Fred Kahura ri. Golden Dream ne kabuni ya wendia wa migunda na hau niho kamurenda twambiririe na kabuni registered toke watho gukora kiruta wira uyu na toro uguo kabuni retongoretie thini wa oheani wa title deed, and I'm here to affirm that kama wakangethe we owe no one anything. Gutire mundu turi na thire nake tiga uri raigithirie thini wa project ino turendia thaici gutire mundu ungi ungiuga hau ati ithuiri ndagurire mugunda toru kama wakangethe we have to look haria tumite. That's why we talk about history. Ndaigure muthenya wa ira ukiuga ati wewe mo history demo historian you mo historian you look at haria tumite haria turi na haria turorete, and that's how ginyo horo igi mugunda kama wakangethe no ginyo tukoo tukimenya ati tumite ha twiha na turorete ku odo mugunda ni uri history to kugura tu mugunda kama wakangethe uma gwa thirikari ukama gwa thirikari andu aria atene makihoke ndugitagwo ballot age makiheo share certificate na makirwo share emwe ni kemwe na ugirotha ici ndo mahego share emwe kemwe ri no rerutha ici share yao ri mundu utari na title ri no kone broti na to ndikora kuriukiro ndari kihonia kiriku. And that's why Golden Dream eri haha nigetha kama wakangethe gutikanagie ringi mundu anaigithia haria hau gabere akinyitira ruo ni undu ari genuine athite kuigithia kama wakangethe mundu ucio thukimire mushara wake mundu ucio ahithire tubesha twake nigetha rucio rwake akaruthondeka na agathondekera ciana ciake tondu mandiko maugite thini wa Proverbs 13:22 mundu uria mwega kururira mundu uria mwega ekaga atia kana hana atia atigagira ciana ciake ti ciana ciake atigagira ciana ciake magai no nake mundu uria mwaganu mundu mwaganu ekaga atia mundu mwe aekaga atia Kahura nake mundu mwe indo ciake ciriagwo ni aria thingu. Imagine mundu mwe indo ciake iriagwo ni aria thingu andu aria thingu mariaga indo cia mwe ikega koguo kama wakangethe ndukana makionia andu aria me uru na me maundu maingi. And that's why kabuni ya Golden Dream catalog itu ri ngumahe uria migunda itu ihana etha tuigire project yetu na shomuthenya wa muthi ndimere kwa Golden Dream ri waigira mono ana nyuki tuna project area tu ndegiri magana 350 kuri mundu wendaga na nyuki 350,000 na cash 330,000 inclusive of title deed woma hau tuna gorifa 40/80 tukakwenderia 1 million kuri muguri wa cash tukamwenderia 950,000 inclusive of title deed na gorifa ne gukuhyo horo wayo si hamwe na kindu gigwitwo matu. Haya tuhende to icio amuhinda ni ikinyu ria gutuha icio no gituhaga ndeto icio ri he mundu renda kwandika namba ya thimu ya Golden Dream Land and Properties Limited tuhe namba ucoke twire horo wa Nanyuki na Ngoriba. Namba ya Golden Dream ri ni huthu muno ni amu ni 0718004455 0718004455 ni ndo maituri haria na ni hende oya gathimu gake ni kare gakuhinya kama wakangethe kahora ni 0718004455 na nabe wona woya aria me mono ro githini wa kuria thini wa Ruiru Town BD House arutio thia wira mabiro ni CEO wa Boyo Mwangi tugoka acio the marikuwa marugamirire me handite cemba kamwakangethe nigetha makorwo makiamukira thimo ya mwiroreri na ya muigithia uyu uri haha na nigetha oe thimo ya 0718004455 ri ekumioya akienda kugura ki ndauga mwana wa Nanyuki ni 350,000 kiage 50/100 hare mwana wa mutirithia Ngoriba ni uwaima thika ndagika 15 ona stigo kinya ndagika 15 ukinya Ngoriba na Ngoriba mwana wa Kiambu County kiaya 40/80 ni shiringi milioni 1 inclusive of title deed no muguri wa cash ni shiringi 950,000 950,000 tu mahaure tuna koria tobe tugire kore mwana wa Malindi Precious Gardens phase 2 kama wakangethe Malindi re it is one of the coolest, it is by the way the coolest town noigwa kundu kuria urugari ukorogwo uri thini wa coastal region. Malindi re
enyitithanetie ta poti igere ikaintithania poti ya kundu gwitwo Mombasa na ikaintithania poti ya kundu gwitwo Lamu aria maba kuhumukira ni hau wakinya Malindi ri itwa Kenya Malindi ukaingira thini wa farafara ya Malindi Marereni Lamu highway nikuo guku riu ni Malindi na niyo kuona riu ni iria iyo itagwo Buntwan Bridge kama wakangethe cumbe ni kuhandwo handagwo uguo ona utore handagwo mucere twakinya hau tukaingira thini wa mugunda-ini witu wa Malindi Precious Gardens na acio ni aigithia aria magurite mena taito na nigwa kamaraka kama wakangethe ucio niguo mundu ugurite agaka na akarema irio kama wakangethe ucio ni mundu ugurite akairiga mugunda wake na toro uguo mwone hau uguo araka haure ari na taito nemu Malindi ina kindu gitagwo ready title deed naguo thogora wa mugunda uyu ri kama wakangethe turedie ciringi 260 kiagia 100 by 100 100 by 100 ni kuga 50 by 100 igire tukadi 260,000 no todo ntojokire ko inoro rucini muci wo tugino tana ri tutinerie reke tumwire mundu wa installment tokomodire 250,000 instead of 260,000 na kemuguri wa cash turamodire 230,000 no todo ororege nitokire muci wo tugino tana ari inoro TV ri tokomwana ciringi 200 cash good kia 100 by 100 eyo ne kuota jio 50 by 100 ri tukamederia 170 50 by 100 no todo nitukirokire na tuoka muci wo tugina tana na kamwa kinjira wona woka ugokaga wifangite todo andu aya ainoro rucini ni menda kuigwa handu marathatha urirwo tuindo koguo ri tukamera atiriri handu ha 170 ri tukumanege na 150 150,000 kiagia 50 by 100 kure mugori wa cash ri tukumwenderia 130,000 130 haya good uhoro cio uraria ri ni wekirwo mukonde ni CMG Masharia ni aratwirorera arauga nilikuwa hizo plots za Malindi Precious Gardens na zikopoa sana we wari kuona thie Malindi twina mbica yo yaku video cia kuwe Malindi fio agato cione na mundu no aciona kure kwa social media nie ndetaga Fred Kahura Golden Dream etaga Golden Dreams kama wakangethe unaona ino ri haya eno ne Golden Dreams 1 we take them by flight kama waduta thamaki wa matora kundu kwega kwa goro na no 200 unoga kuwa na ndege na bathi teno no ramwendereke ya meri ti million meri kia 100 by 100 na ndimukuna ndege kama wakage na arare anywe mukawa wa goro uria ucio ndakura gicicio gya nguna gikehingura na no mbeca iria kuga kire kuheo gutiri ciringi ungi no mukuongerera na muthenya wa Saturday ni muthenya munene muno toko tugithi muthenya wa Saturday kogo no njuri mundu kwenda gwathi muthenya wa Saturday mweke niguo uyu booking ya ni ciringi 50 na mbeca ici kama wakangethe 50,000 ri ni inclusive na mbeca ciaku cia mugunda ti ati twakunengera kiagia 50 by 100 ri kana waruta 50,000 kama utware iki tugathiria-ini tarora you have to enjoy this life. Doge saleria riũa-inĩ nũrire riũa-inĩ nĩ wega warĩho kabonathi ka macani rĩ ũkagĩa na handũ ũngĩikũrũkaga hena karugarĩ kidogo na ina maĩ maingĩ maragĩka atĩ ti waheo bonathi ũkamenyaga nĩkũ mehandĩte atĩ bonathi othe gũthirĩra mũtoho na nĩ ũiguaga bonathi yakinyire tondũ nĩ yororete rĩ ũigua kwĩ andũ mathama Nairobi mathiĩ kũrĩa matũũra-inĩ na magĩcoka rĩ athuri acio makorwo magikaya abagurite kaburoti Malindi ini nigetha andu acio magikenera ni akaririkanaga ati thini wa reke ngwire kama wakangethe ni undu mirimo no ya thutha-ini ri ya guturo ngira kuria kahua-ini kuria macani-ini ugatungana na nyoko gacingataga ugaturo rimagira at least maica-inĩ ũkũrũ-inĩ waku rĩ ũkagĩa na handũ hega ũrĩthia kũhorera ciana ciaku rĩ igoka gũkũng'etia Malindi kũndũ kwĩna ũrugarĩ waimire kũrĩa heho-inĩ kwa macani moimĩte Seattle Washington makaradio Malindi magũkora hau ũhoreire magũkorwo ũkĩrĩa tũindo twaku na ũthondekeite cia hinya ta ici ũrarĩa tũirio twega tondũ waru mboga twaciria mĩaka ya 70 mĩaka yothe imagine nĩ wega mũno gũcenjia nginya diet kamau mawe
Ene mahe bata. Aya ne to kuri akiria wona ni wega kuri akiria urenda no ngota gucenjia wona etikira gucenjia muturira waku no wacenjia muturira wa ciana ciaku yes tukarega ona irio cia mai-ini ni mai-ini kwi irio njega muno gutura kianda twethaga yes very important igore yakuru ekate riu ri ya gutanukiro totira twikiro ni maitu at least tukiume hau at least tukiona wadandu mundu umagaraga ri nionaga na muonere ungi na muturire wake na meciria make na nginya agahota gucenjia generation yake kamwe kangithore we Nairobi ri tita mundu ikore warubaga neguo nigotora kuruta mundu warubaga tumutware Marindi nigotora kuruta mundu kure Kimende tumutware Marindi tondu amenyerete heho tumutware kundu kurugari na ni undu ukamwe wakangithe that's why Golden Dream we are here gutigira twatangikira maundu macio mothe koguo muthenya wa Saturday ni muthenya munene muno kuri we muigithia na kuri kambuni ya Golden Dream tugathie Saturday ino na Saturday ino gukuhoya ati woe na beno ya thimu ya 0718004455 0718004455 nora buku na ciringi 50 koguo ri katweke mathabu mahuthu mwiroreri angikorwo urenda kia 150 urenda kuri na installment ya 50 by 100 ri kitu hena offer ri koguo waruta 50 ri watigari ciringi 100 koguo girisi 50 tukurira ciurira ni party ya mugunda waku no hari tangikira handu marorongane airport na nikio raigwo nginya kwenekeria tondu some of things tukingiendio kiharuri tutingie enjoy maundu mamwe no tutheneke muno arafu ri he undu nyenda kumireria andu Fred Kahura ndukauge ati waruta 50 girigana cikumako ngai ni oi yini tanjiriria undu yes ajeriria kaundu kau ikinya weta kinyukia ikinya tonania wendi yes ici ingere ndomenya akura ciroima kamau agikorenti ni onekaga ri uguo no guo mutore ngeithia akibangaga kamau riria mothomithagio ikonyi murigana turi atandatu no monera atutigire mugithomithio muri atandatu neguo muri atandatu mwe thukuru ri aciari anyure ni monaga mbeca cia kumuthomithia umothe thie ngari ukumwetia tagiona niki because nikigua o mwana ngeyokaga na thani yake o ihinda ngeyokaga na ihinda riaguo o undu ngeyokaga kiubangaga koguo tiga guaya tiga gwitigira tiga kuona kaundu citangikinyanira tiga kuona kaundu citangihota kwambiriria no nyita koguo kamwe kangithe ungitura uthia maguru kugeru kagura ngari ri ugutura hau ugutura oguo maguru-ini macio tiga kumairiria witikia ati no uhote undu gutiri undu utangihotekeka na ngai akuhe ngari kuhe nginya maguta nema no ngienda gwaka nyumba karehera ori imwe ya mahiga tetha ngirigiri cia kuriha bundi kanjia gwaka nyumba yo ndikarugama ona hanini no ikarika ndundware nguriba koguo twatangikira mundu uyu ri ekuriha kahora nginya ihinda ria miri 3 wega ni ati ithu tuheaga eroreri a good payment plan tutikorwo na maundu maingi nitumeaga ihinda riega muno na ukoro makihota gukorwo makiria o kahora tu mau kamwe wakangetheri ngoriba ni ndauga reke twigire kure mwana wa matu ri tukugera yathika ino irakwo duo na toro uguo we are having a smart city at the first city in Central Region, the first city thini wa gicigo gitu kia goko gia Central na ni okoro city ya mbere thini wa gicigo gia Central. Imagine the first city kama wakangethe dronire governor manyitanire kuria becia mbere bete kuhe kuria muci wa thikari auhete 10 billion tu hamwe. Number 2 farafara ni araugire egukonduo carriage na ogro in the history ya kuma muci munene wa thika ginya kuria gugwitwo Garissa ri thirikari eheanite mbeca iria cia allocatetwo ni 5.4 billion ate muci ucio kana farafara ikorwo gitunduo carriage twathie matunike na matu iriku wengira muci munene wa thika ri no menye thika ni gicigo na thika ni gicigo kia ubunge wengira muci munene wa thika ri ukaingira thini wa farafara ya Thika Garissa highway town ya mbere ya kuria gugwitwo kana thini wa farafara yo ya Garissa highway ri ni matu town na town ino kama wakangethe niyo town ya keri nene after Machakos town thini wa Machakos county todo gugwitwo matu thini wa Machakos county no niyo town ya keri nene after Machakos town kudo kama wakangethe ri tuigira ri ino matu
tumoyaga areme kuhora na bena 0718004455 tukamaruta thini wa sub county ya Kiambu egotoroiro tondu ku office cito cire tukamaigeria bathi-ini ici na no akiona ndona bathi na iria cio bathi-ini ya igithia ne nganya yes tukaima hau tukamaigeria thini wa mugunda kurorana niguo gukuru ne mwakinya not a face me yes tukaigeria thini wa mugunda wa Baraka Gardens phase 3 ono mugunda waikarire rami ono mugunda komeire rami kama ni kuru kindu gwitagwo kuhutia ina gukuhiriria kama urora muci wa matu ndona ino niyo matu no hamwe na kodo tugethie na tuhura biashara nyingi wega biu goko nyumba no yakire kuo na ndira kumera nitirire tiga ikutikira kuitira mukihinyiri Nairobi ahuria biashara it is good muthie kuruta guku nigetha mukoma kiambiria matu we have level 4 hospital matu we have matu police station new area and we then utana kinya mugunda-ini ri we also has a county lodge hari ne Kivandini is also a town in a town eretheni wa matu okay. Na mugunda ru witu hau Kivandini ora otinetie ate no ready ate mugunda ucio ndi otinetie 50 by 100 jioru tondu maranjirie hena andu mataraiyuria ni moke na moke nginya na fiti ithu tutire guaya na mugunda ucio kamoka ngethe nuguo ucio ukomeire rami ndawona na tugaga shamba ni title 50 by 100 ukendia atia tukamedia cash 399,000 no kuru muguri wa kahora ri muguri wa meri 3 ri tukamuha na 450,000 na kamuguri wa meri 3 tukamuha na meri 3 ri tukamuha na 499,000 kama muguri uyu ri ni tumuhete mweke wa guthie kuona na guthie kuona tutirihagia mundu it is at our cost ni weigerereki witu toro kama utanamba kugura kiria utanamba kugira mbeca ciaku ni wega wone kiria urenderio undu wa mwanya thini wa mugunda-ini uyu ri ni ati opposite thini wa mugunda-ini uyu ri hari na kindu ki academy irathi na mbere direct opposite na academy no kama wakang'ethe ndiare ho tugiatora mugunda uyu ni ndirokire so agikoro ucio ni muigithia urokire oka thukuru hau ri we nawe ri wina wigireki tondu ukuiga mugunda uhutetie ramire mugunda ucio wina maundu matiganite number 1 it is good for speculation number 2 it is good for commercial kama hau ni gwaka gorofa yaku na ikoro ikiona andu ni amu hau hena thukuru hena thibitari na no akiona matu town urekiri nene kwina life kama wakang'ethe ithu tutwaraga andu kuria meguthi gukoma kigiginyana ati ungenda guhoya banga kana ungenda kuhoya mwaki kana ungenda kuhoya muhu ni kama muhu no ahoya nago ni wa kuingata thuraku na kioro na kutheria ku mucie nginya wa guthiminda kiria nyumba matu kugathio ri kahura matu thiago o muthenya okay. Kuri mundu ukwenda guthie ri ekuona beno ya thimu ya 0718004455 0718004455 tuna ndeka itha tuturikie ngoda ukuria atia mugunda ri ona muno cia ici mutwendagiria ri na ni mwikaga wega tondu muthie inyu mugura mwe mugunda munene mugatwenderia na bei ri tukuhota ni kuri bacon na ni kuri gitoka kana ne tuhandaga riri mukungugu iciguaga ate icio igo iciake kahura mukungugu gitoka na bacon cihota kuigwika na cina marito marituhitie itoka bacon mukungugu amundu ari gugu ni kuga ate but they mean one masirami ne kindu kimwe ciothe hamwe kamwe kang'ethe maithe maitu mareke kumagara magithie gutucariria rwiga riria macokire kuma githaka mokire magitheceria kindu gigwitwo itoka ni muhaka wakagweyukania mwono uyu na mwono uyu ungi nikio iguaga taru mucio munene wa Thika ni kuri mubunge wakuo mucie tuge iyo nikio ni gicigo kia ubunge gatundu ni kuri mubunge wakuo no ciothe ni mihaka nanyita ati uyu angioka gwoku gwa gabara gaka umenye riu hau stiwekaine akiriria kwene stiwekaine na no ekore hatikaine agicokia ciuri urathire gwaka kwene niki tu hamwe koguo ri kamwe akang'etheri bacon ri ni undu wa ithue kuya mugunda tukabaturanga ri uhoro wigie gutheceria mikiungugu ri no uhoro wigie gutheceria itoka ri riu tuhandaga bacon na gutire mundu wagirirwo ni kwenyenyia bacon ya mundu o toria kindu gigwitwo gitoka aciari aitu mari na thina ati kamau na ni mandiko ndukanae gugogokia gitoka kia bururi ria mwaheirwo ni Ngai wanyu ndukanae
tondu Kamau ni kuri kirumi ni kuri thahu na ni kuri mehia maguthamia gitoka guthamia gitoka ungigika mugaru na ni mandiko ungika mugaru na aria mathire hau boigaga maithe manyu aria mathire hau gaferere maithe maitu ni aria mathire makira rwiga no tuthina muthenya wa muthi aguka witu Kamau wa Kang'ethe maithe macio na ithuĩ no gũkora tũkora marĩtwa tũgatue ciana citũ taguka Kamau wa Thenji no anyita no rĩu ndarĩ muoyo no nĩ ũrĩagĩra rĩtwa kana rĩtwa rĩake no rĩracaini no he handũ atigire kĩrĩa gĩtoka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana thĩinĩ wa kwanyu mũciĩ na nĩ mũgarũ mũno Kamau wa Kang'ethe atĩ brother yake na nĩho twĩna thĩna mũnene tũgakora twĩna ciana cia ngoriai twĩna atumia ndigwa na twĩna ciana nginya gũkũ street-inĩ Kamau wa Kang'ethe under my own research ya Fred Kahũra rĩ gutikoragwo ati ciana ciraumire kana family street children ciraumire oro uguo amwe they are affected todo muthuri wake ri athire bururi atagacoka au magarire akira gucoka na mucii brothers cia muthuri wake ri sikiuga atirire guku gutire kindu muthuri waku atiga kugutwa muhamurithia kuma muthie ugakora aciari matire muoyo twatigirwo ciana cia ngoriai ciana icio a maithe mao kana a mama ao ri mama hamurithia ugakora atiriri ni undu wa ukoroku uri ku ri tugakora twina ciana cia ngoriai cirathinika na nikio Kamau wa Kang'ethe nguraga ciringi ya mundu ndikana thakwo na thini wa kindu gitagwo tiri tondu mwana wa ngoriai na mutumia wa ndigu angirira Ngai ni thina gukoraga haya riu ngwenda ugie horo hena ndagika imwe tu tegukira na waririe uyu ramairiria na uturirikanie namba cia thimu kahura na thengio muno ugo horo nigetha thika one aingire thengi muno Kamau wa Kang'ethe na hau noho nguga nyambe nyumiririe aria monaga kai matangigia kindu aria monaga kai thino wi muritu kana undu kai muritu muno ndimwira atiri horo igie kugia tiri ni mundu itua riria tuaga ria ukorwa kenda kwambiriria na uria hihi hau erenda hau ambiriria nikio kambuni ya Golden Dream iri haha nigethe kuhe mweke ucio wa kwambiriria na wambanirie hamwe na ithui uria ureka ni atiriri gutucera thini wa ofisi itu kure mwana wa Ruiru Town Bidia House gorofa ya gatatu ndauga twina project kure mwana wa tuna project kure mwana wa makutano ndikugite na makutano nisigarete cia nini muno turakwenderia kuri muguru wa cash 699,000 na ndeka ithano kuma makutano ma Mwea kana makutano junction na mugodo tutinetie cia 50 by 100 tuma hau twina Baraka Gardens Matu Baraka Gardens phase 3 area komeire rami ya Kivandini turakwenderia shiringi 399 kuri muguru wa cash na tuga Matu Baraka Gardens phase 3 ire side visit ni o muthenya oenda guthie urahura na beno ya thimu ya 0718 004455 0718 004455 kuma hau Saturday ino ni muthenya wa mwanya muno na ni muthenya wa fata muno kuri kambuni ya Golden Dream na kuri muigithia we muigithia uri hau na wenda guthi kure mwana wa Malindi toko tugutwara thini wa project itu nene muno ya Malindi Precious Gardens area ne dakika 30 kuma Malindi town ugakomera farafara ya Malindi Marereni Lamu highway ukatoka igedesha shubirisa K-Salt utanakinya Malindi Salt area hare mwana wa Marereni ri guko gwaku kwa muthori ukaigira thini wa farafara ya Hitiang area ino kagia speaker wa hidarere uguto Amazon Kingi wa Senate kwa muci tu farafara-ini yo ya Hitiang kiagia 50 by 100 tukakwenderia 150,000 kiagia kwota tukakwenderia 200,000 kuri muguru wa cash urabuka na ciringi 50 ureka atia ura na beno hodho muno ya thimu ya 0718 00 4455 0718 004455 horathi muge ni ukada guthie mwana wa Malindi horathi muge ni ukada guthie mwana wa Matu na horathi urie kiurie kigioro wothe tondu Kamau wa Kang'ethe tuginyiri maundu maya mothe ha jo mwekio gucokeria ngatho jokeri o mwidia ngatho ona jokeri aigithia othe ngatho jokeri arata aitu aria matumite ndumiri ciao ni gutumitwo ni murata kwetagwo Maina Jonathan ekoro kure mwana wa Masinga korogwe dio mwana ucio na arata ingi muno megukunjirite wona ndakinya muci uyu goge kinya ngethi ciao gucokeri ngatho Kamau wa Kang'ethe ni undu wa kunyamukira ona kunduga na kuherera riega ria ukorwo tukihota kwaniriria hamwe na muigithia ora hamwe na mwonjori thengio kahura ni ndu haha uthi kure wabici thi kure mwana wa Ruiru Bidia House gorofa ya gatatu ndigetere igithia twakeri rucini romo asante rera riu ndakuheriaga gukwamukira ugo ndakwamukira wega noguo ngwika kuri mweshimiwa Alice Wambui Ng'ang'a mubunge wa Thika Town na ndagika icio waria ni njaga amu ni gukoretie ciuria citakonie wendia na wacicokia wega thengio tita guko kumagwo ucio uthi ne biyo thengio